Muthia mutongoria wa bururi William Ruto ni afutire wira minister wa uruti wira wa muigi Justin Muturi uria ukoretwo akimukirira na thirikari yake makiri iguru rigie ciiko cia unyitani wa migwate kuri mbeu njithi aria mareganaga na watho wa kigina wa mwaka muhituku na amwe ao makionekana moragitwo undu uria Muturi akoretwo akiuga watabanirio ni honge cia ugiteri. Kuringana na ndumiriri rekereirio ni munene wa uruti wira wa muigi Felix Koskei, riu ithenya ria Muturi rithukiirwo mubunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku hihi ari igeria ria kuhoreria muingi wa Embu kuria no kuo Muturi oimite. Thiine wa mogaruruku mangi, president amurite mutumia wa uria urari senator wa Baringo William Cheptumo niwe Hannah Wedot Cheptumo gutuika minister wa maiganani na unduire guku minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa agicenjania giturwa na murunawe wa maria maturigiceirie na riu wigiriki wa ugima wa mwiri wa Kenya uri moko-ini ma Aden Duale nake Mulongo ahurane na ucenjia wa riera thutha wa kuonekana taratoretio ni maundu ma SHI na SHA. To be a cabinet secretary. Kwa murwo kwa Ruku uria nowe wathuritwo na kiama kia DP ari wiki thiini wa bunge kiria gitongoragio ni Muturi riu gitigite kiama kiu kia DP itarine ria ciama iria itarugamirirwo thiini wa bunge kana Senate. I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President. Riu muingi wa gicigo kia bunge kia Mbeere North ukunyitanira na muingi wa gicigo kia ubunge kia Ugunja kiria kiarugamirirwo ni Opiyo Wandayi uria wamurirwo gutuika minister wa hinya wa kuhuthika gweterera kamiti ya IEBC yumbuo weru niguo macagure abunge angi. Riri tirio rita ria mbere President Ruto gucungirira ithurano nini kuona thiini wa ndundu yake ya mbere ya maminista ni amuriri aria mari abunge Aden Duale wa Garissa Town na Alice Wahome wa Kandara na uria wari senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kuingira thirikari-ini yake nake Moses Wetangula uria wathuritwo ta senator wa Bungoma agicagurwo ta speaker wa bunge.